Watu ya hapa, habari yenu? Muko salama? Sisi katika serikali yetu hatujawahi ona heshima kama ile nyinyi mlitupatia. Bururi mugima na muno makeria industry-ini ya comedy kuiheirwe kieha na kigagayo. Nao ni thutha wa umwe wa comedian uria uikene ta Zakari Kariuki kana Mr. KK mwenyewe. Mwanake uria ukoretwo agithekia andu nenda-ini cia ukinyaniria na uria wakorirwo akimenyekana kugerera video yake niria akoragwo akithaka kana akikenia andu areta uria urari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Mr. KK mwenyewe akoretwo egwateire ngumo thutha wa video ici agithaka ta mundu uwikaine Rigathi wa Gachagua ekirite nguo ihana ciake na oho gukorwo akiaria ota Gachagua. Ndeto igie gikuo giake irakorirwo ikirutwo ira ni muruna wake wa hakuhi no uria makoretwo magithaka nake wikaine ta Kapengo akiuga ati mundu uwikaine ta Zakari Mr. KK mwenyewe ni alikitie ni kurwo ni moyo wake thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Thutha wa ndumiriri no gukorwo ikirutwo andu aige amemerekia comedians athaki a mithako eno ya ngerekano ni marakorirwo magitigwo na kimako muno kuona matirerigagirira mundu ta uyu kana mundu wikene Zakari no wagikorwo agithii na ihenya na amwe aria makoretwo magicakaya gikuo kia mundu uwikene ta Zakaria ni comedians wenzake na ona arumiriri ake aria marakoragwo magifuatirira thenema ciake na njira nene muno makiria. Thutha wa andu gukorwo magicakaya ona gukorwo makiuga uria makorirwo makimumenya na video iria akoragwo akiaria ta mundu uwika Rigathi wa Gachagua. Riu Rigathi wa Gachagua onake ni ararikirie gukorwo akiruta ndumiriri ya gucakaya gikuo giki na ngiguthomera ndumiriri iria His Excellency Rigathi wa Gachagua AG8 arakorirwo akiruta gucakaya Mr. KK mwenyewe ni: I have this morning woken up to the sad demise of Mr. Zakari Kariuki alias Mr. KK mwenyewe, a content creator par excellence and inspiration to many. Mr. KK, a young, consistent and resilient young man, used a comedy to communicate simple and creative messages to all Kenyans and spoke to our hearts. I send my deepest sympathies to his family and his friends at this difficult moment. I especially condole the creative industry to the loss of a champion whose creative eye lives with us for days to come. May his soul rest in eternal peace and God grant his family peace. Iyo ari ndumiriri iria Rigathi Gachagua arakorirwo akiruta gukorwo agicakaya Mr. KK mwenyewe thutha wa gikuo giake. Na mwiroreri ndeto yake ni ati Mr. KK mwenyewe arakorirwo akihuruka kana agikua muthenya wa ira rucini na ndeto yake hani ati kana kuratuika arakuire oriri nake shosho wao uria maraikaraga nake arakoragwo agithikwo muthenya wa ira. Ndeto iria turonire nayo ikirekererio ni comedian Bote Njogu muthenya wa ira agikiuga ni very sad kuona mwanake uyu arakikorirwo akihuruka oriri shosho wao nake arari athikwo muthenya wa ira. Ndeto iria igitigite andu aingi na kieha na kigagayo kiingi. Bote Njogu arakoretwo akiuga KK and their family has lost a grandma who was being laid to rest today. Ngai arakihengera family ino hinya na thayo ihinda riri makoretwo magikiurwo ni andu aya eri kana endwa aya ao eri. Na mwiroreri ngumenyithie thutha wa ndeto ino ya kana thutha wa His Excellency Rigathi Gachagua gukorwo akiuga ni agukorwo agicakaya hamwe na family ya KK.
Mũmbunge wa Mathira oĩkaine ta Eric Wamũmbi nĩ arokire haha ũguo na arakorwo akĩmwĩra ndakorirwo akĩnyita mwanake ũyũ mbaru rĩrĩa akorirwo agĩtrend agĩthondeka video hana take na akĩoire o mũirĩtu ũmwe tu ũrĩa wamũheire rĩtwa Riggy J. Ndũmĩrĩri ya Eric Wamũmbi kũrĩ Rigathĩ Gachagua ĩhana ta ũũ. On that November 2022, this guy was fundraising for his university school fees. I approached you and showed you his content. He was imitating your speeches. I requested you to pay his fees and give him a job in your office. What did you tell me? You said that kijana ni takataka, anavaa koti kubwa na hiyo ni kukukosea heshima. I pleaded with you that it was just content creation and that is the time you told your PA to look for the girl who had coined the name Riggy J. This one you remember na huwezi kata Mr. Truthful Man. Ndũmĩrĩri ĩno ya Eric Wamũmbi agĩkiuga atĩ nĩ akorirwo akĩaria na Rigathĩ Gachagua na agĩkĩmwĩra atĩ tarĩki 3 mweri wa 11 mwaka wa 2022 mwanake ũyũ nĩ arĩ na fundraising ya gwetha mbeca cia kũingĩra university na rĩrĩa Wamũmbi akorirwo akĩũria Rigathĩ Gachagua na kĩmuonia content iria akoretwo agĩgĩka kana agĩkĩmũimitate. Amwĩrire mwanake ũyũ akĩraga magoti manene na ũguo nĩ kũmwagira gĩtĩo, no ĩndĩ akĩgeria kũmwĩra ĩno no content arakorwo agĩka. Na hau nĩho Rigathĩ erire PA wake akorwo agethana na mũirĩtu ũrĩa wamũheire rĩtwa Riggy J, na mũirĩtu ũcio agĩcoka kana agĩtuĩka wa gũkorwo agĩteithĩka. Ndeto ĩno igĩtumũra ndereti hiũ na nene mũno. Rĩu andũ magĩũkĩrĩra Mr. Truthful Man Rigathĩ Gachagua nĩ ũndũ wake kwaga gũkorwo agĩteithia mwanake ũyũ kana ona gũkorwo magĩcemania anake, no ĩndĩ no aragĩkorwo agĩkĩmũcakaya thutha wake gũkorwo akĩũrwo nĩ muoyo wake. Ndirakĩmenya hihi we mwĩroreri woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩno kana ndeto ĩno ĩgiĩ Rigathĩ Gachagua gũkorwo agĩgĩcakaya mwanake ũyũ, no rĩrĩa ararĩ muoyo, rĩrĩa ekaga content cihana kana agĩkorwo agĩkĩmũimitate na kwaria take, ndakorirwo akĩmwetha, ndakorirwo makĩonana nake tiga o mũirĩtu ũrĩa wagĩkorirwo ũgĩkĩmũhe rĩtwa Riggy J kana ũgĩshorten rĩtwa rĩa Rigathĩ Gachagua nginyagia kũrĩ Riggy J, na andũ magĩkĩmũcakaya na njĩra nene mũno makiuga arohurũka ũhoro, na angĩ makiuga Mr. KK mwenyewe agũtũra aririkanĩtwo nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake, consistency yake, ona gũkorwo atagũkua ngoro rĩrĩa arakoragwo kana atakũinainio nĩ kĩndũ, ona rĩrĩa aga gũkorwo agĩgĩethwo kana agĩgĩteithio nĩ anene arĩa anakorwo akĩ-imitate kana akĩaria tao, no ĩndĩ agathiĩ na mbere na gũkorwo agĩthondeka content ciake arĩ na mũrũgamo ũmwe wa gũkorwo agĩteithia. Na tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ family nĩ tondũ wa gũkĩrwo nĩ mĩoyo ĩrĩ mwĩrĩ wa cũcũ wa kana muoyo wa cũcũ wao hamwe na KK mwenyewe. Mwĩrori ngũmenyithie mĩbango yothe ya mathiko nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia, na ona kũrĩ industry yothe ya comedy tũgatũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya onao nĩ morĩtwo nĩ kĩndũ kĩnene mũno. Mũrata wa hakuhĩ ona mũrata na mwanake ũronekanaga nĩ agũthiĩ haraya thĩinĩ wa industry-inĩ ĩno ya comedy. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe Gĩkũyũ Flavour Media, ũhihinye notification bell, na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. Wachana na wao kwanza. Sasa Wewe endelea na mambo ya kanisa. What excellency. Sawa sawa. Sisi tunataka kushukuru nyinyi, hata kama hamukutikia kukuwa intimidated, hamukutikia kuenda huko kwingine na Sakaja, mambo ya kutoa matatu Nairobi, sisi hatutaitikia. We will not accept. We are not moving at that pace.
The day you are going to bring train, the day you are going to bring aeroplanes to carry people, to ferry people in town, that's the same day that you are going to accept matatus. Kwa sababu sisi serikali yetu ni ya kulinda mali ya watu na sio kuharibu biashara. Asante sana, wacha nikaribishe William Ruto. Now we will not accept to be intimidated. We will not accept to be sent police of our government, our administration will not be like as the past government. We will not use criminal justice system. We will not use police officers to intimidate traders. Ni sawa, thank you. Yes, and we are telling Fred Matiang'i and Karacha. Ni sawa. Saying Karacha Kifisha, we forgive you and Fred Matiang'i. Nimesahau kusema we for sisi tulisamea nyinyi. You know, my friend sometimes anashikika sana. Lakini tulisamee wao, we forgive them. Ni sawa. Sisi ni watu mzuri. Ni sawa. I and you are honest people. Ngoja kidogo.